Nĩ mũcemanio ũrĩa ũtongoretio nĩ OCS wa Ngong'u Jacob Dunda gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo kaunti ya Kajiado ũkĩrehe aikari hamwe na maabitha borithi kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia thayũ matũũra marĩa marigicĩirie Ngong'u kumana na wongerereku wa ciĩko cia aikari kwagagio nĩ nyanake iria irerĩkana irakorwo cithaĩte na tũhiũ na mahiga. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũkoma tũtionaga toro nĩ tondũ akorwo nĩ anake moka hau tondũ harĩ maĩ hau harĩ maĩ makoragwo makĩendio nĩ makoragwo magĩũka gũtũcumbũra mũno tondũ mĩario ĩrĩa mararia ti mĩario mĩega. Ũngĩ nĩerĩga kũnjĩta ngui hau akĩnjĩra cũcũ we wĩ ngui na tena agĩcoka gũka kuga atĩ no ahure na niĩ ngĩmũria atĩrĩ ũrahũrana nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ na njĩra na niĩ njikĩrĩ nawe. Rĩu ũguo rĩrĩa tũikarĩte kũndũ gũkũ tũrĩ akũrũ ũguo na rĩrĩa mũratuona tũtikaraga na thayũ. Ona itũragio ũrĩa kijiji gĩkĩ tũngĩona handũ ha gũikara tondũ thĩinĩ ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ mũnene mũno. Indo njĩra-inĩ no ũhoro ũcio twĩna OCS mwerũ na thirikari ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩgũkũ mwena wa Ngong'u nĩ mauga ũhoro ũcio nĩ ũgũthira kaimana na ndũgũcoka gũkorwo kuo rĩngĩ. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie OCPD wa Ngong'u arutĩre arĩa makoretwo magĩka ciĩko icio mũkana mũrũrũ akĩmoria magarũrĩre kana macemanie na guoko kwa watho. My friends, can you tell your young people? Hao vijana 19 years, 18, 17, wengine bado wako shule 21, 22, 23. I will not joke with them. Ambia hawa. Ho nĩ mambĩkĩte mĩtaratara ya ũrĩa mekũhonokia arĩa me mũtego-inĩ wa ũnyui wa njohi gũkĩra gĩthimi na ndawa cia kũrebia itemi-inĩ rĩa kũmarũnga kĩmĩtugo. Tumesema kwenda mbele hatutakubali na ndo tumeweka mikakati ya kwamba number one, before we take any action tumeamua kwanza tukuje tuongeleshe vijana, kwa sababu labda venye tu tunaongea hatujui kiatu kinafinya wapi. Labda vijana wamekosa kazi, wamekosa ile kitu inaitwa hope, lakini sasa tumekuja tumeongea nao, tumewaambia ile miradi yenye tuko nayo ya kiserikali na tukawapatia zile opportunity ili watoke kwa mambo ya ukora waingie katika kujihusisha mambo ya kikazi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.